Thina wa gutira kwa igongona ria mathiko wacungiririo ni andu a nyumba ya mutigaire Danson Ciira Waweru gutambura mwiri uria utari guo. Mwiri ucio ukirikana warutirwo rũĩ-inĩ rwa mathioya na kuonania kuri aruti wira a mochari iyo. Tukiona ni tawe, tukiona ni mahanana na tugituika ku identify tukiuga no ucio, tukiuga niwe. Riu tugigibanga maundu mothe turagibanga mathiko na ki riu muthenya wa gukigira mwiri riga tumuhurukie turoka turakora ni tacenjia. Thutha ucio borithi ni marutire mwiri wonekire urerete ndemu-ini ya mathioya o rũĩ-inĩ rũu, kuri andu a nyumba ino makuranire ni wa ithe wao na gucunga muhera kuri aruti wira a mochari iyo. Turagiukire turakora niwe exactly na features iria ciothe cimwigie ciothe nitwahotire ku identify na turakona uma niwe ucio turonire. Na kuona ati nimenjete kaburi no gutire mwiri wahurukirio ho, ni matariirie makinya maria matacukirie kuringana na unduire wa Agikuyu. Irima ringituika ritigothikwo mundu, irima riu riguthikwo rithikagwo na rikahandwo irigu na rigetemengerwo miramba thiini, nigetha maundu macio matikana tukore nyumba itu matubuate. Itemi-ini ria gwitiria miri kwaga gukurikana mochari-ini, Kirathe Mwangi uria urugamirire mochari ino ni atariirie andu aria magiriire gukorwo magikurana miri ya andu ao. No ithuĩ ta andũ a mochari tũtingĩkararania na mũndũ ekuga mũndũ nĩ wao, tondũ tũtikĩmũĩ we nĩwe ũramũmenya na arehagwo kũu arĩa aninũni ati ndoĩkaine. Koguo rĩu we woiga nĩ wanyu rĩ, ithuĩ tũtingĩkararania nawe. Tuhoe nginya muhera kuri aruti a wĩra a mochari ino, tondu ithuĩ nĩ ithuĩ twamakuire ũru no o marugamaga na mayao, no ithuĩ twacoka gwĩtĩkia ithuĩ twahĩtĩtie no mahĩtia gũgĩcokera tukahoya maturekere. Oho Kirathe ningi ni atariirie ati mochari-ini iyo kwina miri 22 itari ene na itanyitwo guthikwo kaburi-ini ka andu kimumu. Ni githagathago gukinya muthia thutha wa andu a nyumba imwe guka mochari-ini ya Murang'a muthe wa mathiko na gukora mwiri uria matanyaga guthika tiguo wa ithe wao. No riu undu uyu ni ukinyite muthia thutha wa andu a nyumba ino kuona na gukurana mwiri wa ithe wao, na kiria giatigara riu ni kuuhurukia. Inoro TV kuma kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinuthia.